Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu anĩrĩire cukuru ciothe cia mũingĩ cia junior secondary nĩ igũkorwo ikinyĩirwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrĩhĩrwo arutwo gũgĩkinyĩria kiumia gĩũkĩte. The major priority that the Kenya Kwanza government has given is matters education and that's why you see almost 28% of the total budget of the country goes into education. This particular year alone, the government has given capitation to all our senior secondary schools to the tune of 18 billion. Machogu ũrĩa warĩtie arĩ cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa airĩtu wa Itibu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache kaunti-inĩ ya Kisii oigĩte cukuru cia junior secondary igaĩirwo birioni 18 cia mũthingi birioni 4 nacio cia sekondarĩ ikagaĩrwo birioni 18. And also for our primary school section, we have given a total of 4 billion. The only section which we are also in the process of giving out funds this particular week and next week is junior secondary schools, where we are supposed to give 8.9 billion. O mũrutwo wa junior secondary ararĩhĩrwo nĩ thirikari ciringi 15,000. Machogu aimagarĩtio nĩ ambunge matiganĩte a kaunti ya Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Amjambo.